Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atimia thĩ ng'ima. Triza Mamake Mũraya nĩ acanjamũra andũ mũno na ndũmĩrĩri akorwo akĩmandĩka nenda-inĩ ciake. No tũtamũrĩkĩte ndũmĩrĩri ĩyo ya Triza, Karangũ Mũraya nĩ erĩra MC Zaku atĩ nĩ agwetha mũthenya nĩguo macemanie na Ndama amwengutĩrie cira ũyũ akorirwo akĩambĩka igoti-inĩ akĩmũthitanga. MC Zaku auma na gĩkeno kĩingĩ mũno rĩrĩa akorwo akĩmenyithia fans ake ũrĩa mĩbango ĩkĩhana na akorwo akiuga angĩkorwo kũrĩ na ũngĩ ũngĩteithĩrĩria nĩguo marĩrie Ndama akorwo agĩkuhĩrĩria Karangũ. Nake Karangũ Mũraya amekubali kunipeleka niombe msamaha kwa Damaris wa Dama Spares, nani mwingine atajitolea harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Zaku akorwo akĩrekereria akĩonania gĩkeno gĩake atĩ maũndũ maya nĩ maramũthumbũra na Karangũ nĩ erutĩra gũkorwo akĩmũnyihĩria thabarĩ ya kũhoya Ndama mũsamaha. Mbica ĩno Triza akorwo agĩposti nenda-inĩ ciake mũthĩ ũyũ wa gũkũngũĩra atumia nĩguo Women's Day, nĩyo yatuthũra gĩcanjama na mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrumba ũrĩa akiuma njĩra-inĩ cia gũtwara nyina out mũthĩ ũyũ wa Women's Day, nĩ agĩkorwo nake akĩhũrĩra Triza karũhĩ akĩmwĩra tũmaica tũthaka simple, na Triza gũkoretwo agĩposti mbica ĩno ĩrĩa yagucĩrĩria mawoni ma andũ ngũrani. Mandung'u akĩra Triza coka kwa mũthuri nĩ ũgũtũma atumia aitũ matũtige. Nake Karo Mũhĩa nĩ egũkoretwo akĩrigwo ng'ombe iria ciĩ Gatũndũ cigũcoka ciĩke atĩa, no Triza akorwo akĩmũcokeria akĩmwĩra onacio nĩ ciambate Nairobi tondũ maica no maya. Na nĩho Triza akorwo agĩtuthũra gĩcanjama kĩa mĩario nĩ ũrĩa agĩkorwo akĩgemete na mbica ĩno na ũrĩa agĩkorwo agĩcokia, na nĩ ũkuona ndũmĩrĩri ciake akĩaria cikĩgiĩ kĩhiko rĩu gĩkĩ gĩa Carol Kim na Karangũ.